Tukiangalia habari ya wamama. Nĩ kauntĩ namba 39 kũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩcerete kũngania mawoni na kũrĩa mũingĩ kuma icigo ciothe 12 cia kauntĩ ĩno wĩyumĩririe na njĩra nene kũheana mawoni mao marĩa mangĩenda makorwo magĩkwo ũgarũrũku ona kana ũrĩa bũrũri ũngĩnyitithanio. No nĩ tũkwenda ĩrute wĩra na mĩthibarĩ ĩno ĩracokire o ũrĩa yarĩ tene, koguo ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno. Ũndũ ũcio ũngĩ tũkwenda kũhũrana naguo na wĩ thĩinĩ wa agenda icio kenda nĩ ũhoro wa corruption. Atongoria a kauntĩ ĩno makĩoneka kũng'athĩria gĩikaro gĩkĩ, nao arĩa mekinyirie matongoretio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Mũhuro Moses Kuria, wa Ruiru Simon Kĩng'ara, wa Kiambu Judy Njomo na wa Kiambaa Paul Koinange nĩ marutire mawoni mao kũrĩ kamĩtĩ ĩno. Maseneta wafanye kazi mbili, wakuwe kwa Senate kwa wiki moja kwa wiki na wiki tatu kwa wiki, wakuwe wao ndio maspika wa county assembly. Sio mambo ya kugojea pesa iporwe kwa county halafu nakuja kutoa ripoti Nairobi. Kama haukai kwa county yako ukahakikisha ya kwamba pesa haiporwi, usikuje kutupatia story Nairobi, sababu hiyo story haiwezi kurudisha hiyo pesa. Angĩkorwo nĩ referendum ĩgwĩkwo rĩ, andũ merwo maharĩrie kura nĩgetha meke referendum. Angĩkorwo nĩ mbunge ĩkũ-advise-wo ĩgũcenjia watho ũyũ, cenjia watho ũyũ nĩgetha tũcenjie thirikari rĩ, mĩcenjie taguo. Ihinda-inĩ o rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ maikĩtie mateta mao makiuga makoretwo magĩtiganĩrio kuona ona tabarĩra cia thirikari matikoragwo magĩkuruhanio. Arĩa magayaga nĩo mataramĩgaya wega. Keki ĩno ĩngĩgaywo wega no ĩkinyĩre mbeũ njĩthĩ, no ĩkinyĩre people with disability, no ĩkinyĩre athuri na no ĩkinyĩre nginya atumia na mũingĩ wothe in jumla. Mũtabania mũnene wa gĩkundi gĩkĩ oigĩte nĩ mekĩte ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahota kũngania mawoni ma mũingĩ kuma kauntĩ ciothe 47 noguo kũrĩkia wĩra wao ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na kũneana riboti yao kũrĩ mũtongoria wa bũrũri. Ndĩna ũma atĩ maũndũ maya matikũigwo kũndũ megũthiĩ kũriganĩra, na ningĩ nĩ maũndũ mena bata mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na ndirĩ na nganja ngiuga atĩ nĩ tũkũmonera njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mahinga. Rĩu kĩrĩa mũingĩ ũtigĩtwo nakĩo no mwĩhoko na matanya atĩ mendekithia mao nĩ magũkorwo makĩrorwo na marutithio wĩra na oho mũingĩ ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ũrũmwe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Wangarĩ.